Ihinda rĩa makiria ma mweri umwe ino niyo mbica iria ikoretwo mikawa-ini itiganite guku bururi-ini. Ũũ nĩ thutha wa thirikari kuhinga mikawa ino, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie makiri ma Kenya kũrwo nĩ mawĩra mao, no rĩu nĩ mecirĩtio keri na makaheo rũtha rwa kũhingũra biacara ciao. Only restaurants and eateries have been granted the window to reopen, but only after meeting the requisite standards of hygiene and safety. Restaurants can reopen safely during the coronavirus pandemic by limiting diners to at least 4 people by every 10 square meters of space. No rũtha rũrũ rũtiũkĩte ũtheri kuona kũrĩ na mawatho matiganĩte marĩa no nginyagia ene mikawa mahingie nĩguo mahĩtũkio kũhingũra, na wabata makĩria nĩ aruti wĩra arĩa marĩrutaga wĩra mikawa-inĩ ĩno gũthimwo na makoneka matirĩ na mũrimũ wa COVID-19. We encourage those facilities that can arrange for private testing of their staff to do so in consultation with the Ministry of Health. As for food service, again we are discouraging self-service, and customers shall have their meals served delivered individually to the dining table by appointed restaurant stewards. Oho mikawa ino riu igubatara kuheo marua weru makuonania nĩ mahingĩtie mawatho maya, makorwo na thabuni na mai, na angĩkorwo nĩ gũgũkorwo na magongona o mothe matikahĩtũkie andũ 15 na makorwo mathimetwo kana marĩ na ndariri cia COVID-19. For those who have dining facilities in their restaurants, the tables in the dining areas must be spaced 1.5 meters apart, and the seat customer groups at least 1.5 meters apart. Makinya maya nĩ magũtigĩrĩra mikawa ino ndĩnahũthĩka kuongerera namba ya andũ arĩa marĩ na COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, namba ĩrĩa rĩu ĩrũgamĩrĩire andũ 374. COVID-19 situation, I want to report that we have 11 new cases out of 589 samples tested in the last 24 hours. Out of the 11 cases, 7 are from Nairobi and 4 from Mombasa. Wona mikawa ya hingũrwo, Akenya aingĩ nĩ megũcokwo nĩ thayũ, na rĩu nĩ mekũgĩa na handũ marĩrokaga o bũrũri ũgĩthiaga na mbere na gũtacukia makinya ma gũtigĩrĩra mawĩra nĩ macokereria ũta mũtugo. The requirements are to ensure that all the gains you have made in containing this pandemic are not lost by opening these restaurants. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtie endia mikawa gũcokereria mawĩra-inĩ mao, kĩrĩa gĩgũtigithũkania arĩa mekũhingũrĩra mĩrango yao kũrĩ agũri na arĩa matekũhingũra nĩ mawatho marĩa maheanĩtwo nĩ Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ marĩa yugĩte no nginya marũmĩrĩrwo hatarĩ